Mũthenya wa rũciũ thutha wao kũgwetanio na tharĩkĩra ici. First question we ask ourselves, what led to that? And that's the reason why we are saying we are going to ensure we have been able to get the person who was able to organize. This is an isolated case because we have been getting so many visitors in this county. Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ orĩtie maabitha aya gwĩka ũthuthuria mbaranginyo na gũtigĩrĩra arĩa marabangĩte gĩcanjama gĩkĩ nĩ matacũkĩrio makinya ma watho. We did not expect that, especially in a home of his very good friend. I want to still condemn whatever happened yesterday, and I urge our youths not to be used by any other person, but let us maintain peace, because peace is very, very important, especially at this particular moment. Arĩa maikĩtio ngono megũikara thĩinĩ nginyagia mũthenya wa Jumatatũ, thitango iria mangĩtũngio arĩ cia gũcogera ngũĩ ona ũthũkangia wa indo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahoete ũrekeri mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga igũrũ rĩa tharĩkĩra ya mahiga ĩrĩa aratũngirio nĩ nyanake itũũra-inĩ rĩa Kabenes, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ruto nĩ akũmithĩtie ngũĩ ici akiuga citirĩ na ithenya ũteti-inĩ wa mwaka ũyũ na akoria borithi mahanyũkie ũthuthuria wao. Eranĩire atĩ mũndũ ũkũnyitwo na mahĩtia ma ũcogeri na arenda tigiti wa kĩama kĩa UDA akaherithio na njĩra ya kũimwo. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Itharĩkĩra rĩa mũthabara wa mũrirũkia wa tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa President Raila Odinga itũũra-inĩ rĩa Kabenes, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩgĩthiĩ na mbere na gũkũmithio, mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahoete Raila Odinga ũrekeri, akĩongerera atĩ ciĩko ta icio citirĩ na ithenya bũrũri-inĩ na makĩria ũteti-inĩ wa mwaka ũyũ. I also take this opportunity to apologize to the Honorable Raila Odinga for what happened to him yesterday. It was really unfortunate, and I hope those who engaged in this exercise regret what they did. Raila Odinga araigĩrĩire mũrigo wa tharĩkĩra ici gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago na mũmbunge wa Soy Caleb Kositany arĩa macinyũrũrĩtie. Mandago akiuga atĩ nĩ ahĩtũkĩte rigi ya gũtuthũra ngũĩ gwetha ngumo ya ũteti na akanyita ũgeni ũthuthuria mbaranginyo. Nyinyi mnajua msimamo yangu kwa siasa. And me, I can interact with anybody. Uwe wa Azimio, uwe wa UDA, uwe wa chama gani, chama ya kazi, chama whatever, whatever. We can differ in political ideology, but that does not make us necessarily enemies. Concern that we now have of the political intolerance that we now seem to be getting into. The incidents that happened yesterday, where the chopper of the former prime minister was stoned, is a thing that we must condemn. And we urge that the leadership of UDA make sure that that does not find root in our campaigning. Atongoria othe metĩkanĩirie atĩ ngũĩ ta ici cirĩ na ũhoti wa gwathĩrĩria bũrũri handũ kwĩruta hagabatara nditi nditũ, no amwe maroiga atĩ mũthutũkanio wa kũng'ethanĩra na ngũĩ cia ũteti nĩguo ũngĩthũkia maũndũ ona makĩria, kuona makinya marĩa honge cia ũgitĩri citacũkĩtie thutha wa Odinga gũtharĩkĩrwo ta ũbacĩrĩri wa ciugo ciacio na ihenya rĩa ũthuthuria mena ũtiganu maitho-inĩ ma andũ amwe na barabara ĩrĩa borithi marũmĩrĩire mũnini wa president atharĩkĩrwo mwena wa Kondele, kaunti-inĩ ya Kisumu. We'll roll out the party structures to work with the security agencies so that we can get to the root of this act, which is most unfortunate, and we will demonstrate our commitment to an election that is peaceful by making sure that we take the necessary steps to ensure that all our members, all our candidates, and our entire party engages in this election on the basis of ideas and not any acts that are as unfortunate as we saw yesterday. Everybody must take responsibility of their actions. And I welcome the instructions from the Inspector General of Police, but I don't just want to hear statements because We are also almost getting used to statements from IG. We have had serious problems of security in Baringo and Kerio Valley, a lot of killings, and we are stern warnings, we are strong statements, but we don't see any serious action. Uchaguzi ukiisha, hakuna mtu atahama Kenya, ona gũkũ Tharaka Nithi arĩa maretie itĩ no mũndũ ũmwe ũgekarĩra, na mwarĩkia gũtĩ mũndũ ũkathama. Watu wote wataishi hapa hapa. Twĩke campaign na njĩra tũgũtĩana nĩguo na rũciũ twacemania tũkabota kũrutithania wĩra vamwe. Akenya maratarwo matigetĩkĩre kũhũthĩrwo kũhagũra thayũ kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩ ateti arĩa moĩ atĩ mĩeke yao ya ũhotani ĩhocetio harĩ ngũĩ no hagũkua ũgitĩri, makĩririkanio atĩ ona thutha wa gĩthurano no magabatara bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ rita rĩa mbere kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Alliance gĩtabanirie mũcemanio wa hamwe na atongoria a ciama iria nene ciumbĩte kĩama-inĩ kĩu Pokot ya ithũĩro thikũ ĩmwe thutha wa kwandĩkanĩra ngirimiti njerũ. Mbũtũ ya kĩama gĩkĩ rĩu ĩtongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka yugĩte nĩyo ĩrĩ na ũhoti wa kũrehe mogarũrũku mangĩkũria ũtonga wa bũrũri. Julius Kareithi wa Mũnene ena ũhoro makĩria kuma kaunti ya Pokot ya ithũĩro. Ortum ale na Lomut Pokot ya ithũĩro nĩkuo kuma gĩathĩ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Alliance na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Kĩama gĩkĩ kĩhũra kambĩini cia hamwe na mũrurumo mwerũ. Nimekuja na ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo amekuja, ameungana pamoja na sisi. Sasa sisi tunatembea pamoja. Naleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Sisi ikiongozwa na mimi viongozi wenu tumemulika hao watu wanataka kuwa president, na tumegundua tu mwenye ako na roho ya utu, mikono yake hakuna damu na ukora ni Raila Amolo Odinga. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũhumbĩtwo riri nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na atongoria angĩ. Atongoria aya maugĩte nĩ hĩndĩ mbũtũ ĩno yagĩa na hinya mwerũ, na kũringana nao kĩrĩa matigĩtie no itua rĩa ũtongoria rĩrĩa rĩ moko-inĩ ma Akenya. Ikiwa mumeona Raila na Kalonzo Lumut, mujue ushindi umeingia Kenya hii kwa watu walio safi, wali wenye nia nzuri kabisa, na tutakuja kuzindua. Lakini nyinyi wa Lumut, Sigoi na West Pokot mko wa kwanza kuona mimi na Raila tukiwa namna hiyo. Batuni ĩno ĩhũthĩrĩte mĩcemanio ĩno ya mũingĩ gũũkĩrĩra tharĩkĩra cia mũthenya wa ira kũrĩ Odinga, na marenda atabania a ngero ici maheo ihera igũrũ wa mũhero ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ang'ethanĩri a Odinga. Kwa ndege mimi naangalia kitu inakuja, jiwe inakuja na kuna mahali ya kwenda. Inakuja pa! Na mimi nashangaa. Kitu gani? Jamaa walikuwa wanataka kuua sisi. Lakini Mwenyezi Mungu iko. Shetani, shetani. Niambia bwana wewe, mbona wewe unataka kuua baba ya nini? Wewe mtoto unataka kuua baba yako ya nini? Mimi nimeona na macho yangu kifo. Nimeona kitu inaitwa kifo na macho yangu namna hii. Kama mimi naangalia. Sisi tunataka tufanye siasa ya amani. Tunataka kila mtu apewe ruhusa ya kwenda kukampeni kila pahali. Sisi hatutawazuia kukampeni Nyanza. Hatutawazuia kukampeni Western. Hatutawazuia kukampeni Central. Hatutawazuia kukampeni Coast Province. Lakini hata hapa Pokot msiwazuie kukampeni. Odinga augĩte nĩ ehotorete kwagĩrithia ũgitĩri wa gĩcigo gĩkĩ na kũnina ngũrani iria ikoretwo igĩtũma kwage thayũ. Mimi kwanza ninataka kuona kama kuna amani hapa katika bonde la Kerio. Hiyo ni hatua yangu ya kwanza. Na tutakuja tutaketi chini pamoja, tutaongea kwa njia ya kingwana. Toa bunduki yote kwa raia, toa, toa, toa. Na kuandika raia yote wenye wanakuwa kubeba beba hii kitu wawe kwa askari. Odinga erĩgĩrĩirwo kũinĩkĩrĩria kambĩini ciake rũgongo rwa Rift Valley kaunti-inĩ ya Turkana. Mutongoria wa Azimio la Umoja athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria mũingĩ wa Pokot ya ithũĩro wĩtĩkĩre ũkananyita matanya make mbaru rĩrĩ mbũtũ ya Odinga ĩthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria thayũ thĩinĩ wa ituri ciothe bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gwĩcokera rita na rĩngĩ thĩinĩ wa kaunti ya Turkana mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Lumut, Pokot ya ithũĩro, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩ athiĩte na mbere kwendia kĩama gĩake kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na mĩto ya Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa gĩa president. Karua augĩte atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩeka mathabu mega kĩagĩrĩire kwethana na kĩagĩrĩire kũrũgama thutha wa Odinga nĩguo gĩkagunĩka aingĩra thingira-inĩ wa iregi. Wangari Maria Mũigana ena riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa Kathwana kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩkuo Mzalendo Kibunjia arugũrĩirie kĩoneki gĩake gĩa kũhũranĩra ũtongoria wa kaunti ĩno gĩturwa-inĩ kĩa gavana akĩhũthĩra tigiti wa NARC Kenya. Mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua orĩtie mũingĩ wa kaunti ĩno ũnyite mbaru Mzalendo akiuga nowe wonanĩtie gũtaũkwo na ũithĩranu mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi. Umemsikia Mzalendo, umemsikia maono yake, anataka tatua shida zako. Amekwambia hata kuwa na upaguzi. Ataona ya kwamba mtu wa Mara, mtu wa Chuka, mtu wa Tharaka wote wamehudumiwa kwa usawa. Karua athingatĩte mũingĩ ũthũrime na kinyi atongoria othe ũtegũthinĩkĩrĩrio gũthura mũndũ na mĩthingi ya kĩama. Viongozi watakuja mbele zenu vile niko leo, tutamwambia ile yote tutawafanyia, lakini swali ni moja: tusipochunga mali yenu, hayo mambo yote inaweza fanyika? Wero tengerutwa gutena mbeca. Gavana urato kwenda kuthura mweru enana no mwankegwe ingavana atena rumena ingavana utakweria baba nginto bibi bionte no tibieto na ingavana kuraite ukarante goro. Mzalendo Kibunjia ũrĩa na hau kabere ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa museums orĩtie aikari a Tharaka Nithi mamũhe kanya ga gũtungata kumana na wĩra wake honge-inĩ itiganĩte cia thirikari kũrĩa emathĩire ũgĩ na ũmenyo wa kũhota gũtwarithia wĩra ũyũ na mbere. The contract sum for Shakariga water project was 3.8 million, which was paid for fully. Yeah? And when you ask what is the status of that project, there is no water in Chakariga and there is no contractor on the ground. Contractor na areirwe, utierwe irwe toka na nathire. Angĩ arĩa maranyotera gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ĩno nĩ gavana ũrĩa ũrĩho Mũthomi Njũkĩ, mũrũgamĩrĩri wa University ya Chuka Erastus Njoka hamwe na angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana. Akenya a kaunti itiganĩte magĩthiaga na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa thĩna na wagi wa maguta. Rĩu kambuni ya Kenya Pipeline yugĩte bũrũri wĩna maguta ma kũigana. Ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ kambuni ĩno yugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna rita mirioni 69 cia betũrũ. Thengia ya ndũmĩrĩri ĩno, Akenya matinda magĩthĩnĩka hakuhĩ bũrũri-inĩ wothe nĩ wagi wa maguta ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Thaa 10 cia ũtukũ nĩguo ngari na nduthi irerĩkana ciambĩrĩirie gwĩkinyia kĩenderio-inĩ gĩkĩ kĩa maguta gĩa taũni ya Kapenguria kaunti-inĩ ya West Pokot. O mũndũ arĩ na mwĩhoko wa kuona maguta amu cienderio nyingĩ cia mwena ũcio itirĩ na maguta, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie gũthararia mĩhang'o ya ũthii. Ateithĩrĩria a kambĩini cia mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ amwe a arĩa mekorete mũhatĩkano-inĩ ũyũ, amuona ngari ciao itiuma na maguta na koguo no mũhaka mangĩetereire mũhatĩkano-inĩ ũyũ nginyagia ngari ciao ikinyĩrwo kwenderio maguta. Thĩna ũyũ wa maguta ũthiĩte na mbere kũgũmĩra icigo itiganĩte ũkĩrĩkana ũkinyĩte nginyagia kaunti-inĩ ya Garissa kũrĩa mĩhang'o ya ũthiĩ ĩthararĩte kumana na cienderio nyingĩ cia maguta kũhingwo kwa ihinda nĩ ũndũ wa kwaga maguta. Vile mnaona tulirauka kuanzia asubuhi, tumerauka hapa saa 12 kama ambayo tunapiga kura na mpaka saa hii hatujapata mafuta. Mafuta ni vile unaona ni Shell peke yake ndo nauza mafuta, huku kwingine kote Garissa mzima hakuna mafuta. I have driven from Mandera It has taken me over 12 hours to reach Garissa. When I came here, there is a fuel crisis. My car is parked here since 4 o'clock in the morning. I'm not able to get fuel. There's a crisis. I don't know how long I'm going to wait. Nilifaa niende kazini. Saizi siwezi enda kazi juu sina mafuta. Penye ninafaa niende ni kilomita 100. Saizi sina mafuta, tumepanga foleni hapa kutoka asubuhi saa 11 mpaka saizi. Kenya tunaenda wapi? Thina uyu ucũngĩrĩirie mateta kuma kũrĩ aikari amuru matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũcarania na maguta na ibũyũ na mĩtũngi, na makĩria kuona atĩ taũni-inĩ ya Garissa kĩenderio kĩmwe tu gĩa Shell nokĩo kĩrĩ na maguta. I think the government has to do something to make sure that we have access to fuel in this place, because the society seems like they are stranded. There are over 15 cars here. We need fuel immediately. Tunaomba serikali kuu wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake. Tuko na tatizo sana kwa saidi za mafuta Garissa na Hola. Na nasikia Wakenya wote wanalalamika kwa kila mahali kwa tatizo za mafuta. Tunaomba rais mafuta Kenya ikuje. Serikali watusaidie. Sisi saizi tunaumia, tuwezi enda kazi, tutakula nini? Kama penye tunaenda ni distance kilomita 100 mpaka saa hii sijaenda kazi. Leo nitalala njaa na watoto wako nyumbani. Ona thengia wa mateta maya ma mũingĩ, kambuni ya ũtambia wa maguta yugĩte bũrũri wĩna maguta ma kũigana Akenya mĩena yothe, amu ihinda-inĩ rĩrĩ thitoo cia kambuni ĩno irĩ na makĩria ma rita mirioni 69 cia betũrũ na makĩria ma rita mirioni 94 cia ndithũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Wagi wa betũrũ taũni-inĩ ya Murang'a no ũthiĩte na mbere. Ũyũ arĩ mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mathaa-inĩ ma rũcinĩ andũ mekumaga taũni ya Murang'a makĩoha thabarĩ nginya Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ gũtirĩ handũ hegũtigarĩte maguta ma betũrũ, na icera-inĩ ritũ tũgũkoraga aruti wĩra amwe maikarĩte o ũguo na kũmwe gũtiuma kũhingũre. Matereba ngari na nduthi arĩa twaranĩirie nao matũtarĩirie gĩtangĩko kĩrĩa magereire kuona matiuma na wa gwĩka tiga gũkomia macini ciao cia ũkui. Murang'a ni petroli hapa, hakuna ingine iko na mafuta. Ni hii tu peke yake. Nimeenda huko kwa MTN hakuna, nimeenda Mukuyu hakuna, Maheshi hakuna. Hapa ndio iko tu. Sasa hapa ikiisha sisi kazi tumefunga kazi. Nimezunguka Murang'a hakuna mafuta. Kote saa tunashindwa nini inaendelea. Serikali, what's going on? Please, we need a solution for this. Sana ulizaje? Mbona iko hivi? Jana tumezunguka hapa hakukuwa mafuta. Angalia hiyo gari. Tunache nimekuja na kibuyu saa hizi. Ni mafuta hakuna. Mtu wangu, tusaidiwe aje? Ũhoro ũcokire kũhunja atĩ taũni ya Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo maguta matigarĩrĩire, kũrĩa andũ amwe mohire thabarĩ ya kuma Murang'a nginya Sagana, no kumana na ũingĩ wa andũ onakuo makora maguta nĩ mathirĩte na gũcoka kũhũndũka mĩtũngi na ibũyũ itarĩ ona kĩ. Tondũ ici nĩ tũrokire wĩra-inĩ na tũtirĩ tũraruta wĩra kuma kĩroko, tũrũrĩte maguta guothe tũgĩetha maguta na nĩ twagĩte. Tuthiĩte nginya Thagana, tũgathiĩ nginya kũndũ kũngĩ kũrĩa tũmatithi na maguta nĩ twamaga, ona angĩ matũrengerera twĩ Thagana twĩ raini-inĩ. Niĩ wĩra ũrĩa ndutaga wĩra wa tuktuk, na ũrageria kwĩra mũthia erute ciringi 30 nĩ arang'athia tondũ arauga ndangĩongerera mbia. Aikari hamwe na ahũri biacara rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩre na ĩnine thĩna ũyũ, kuona gwathiĩ ũguo wonjoria wahota kũhagũka angĩkorwo ngari na nduthi itigũkorwo barabara. Nĩ tũkũria thirikari o ũguo ĩrekire arĩmi na kũ subsidize fertilizer mũthenya wa ira, ona ĩrute subsidy thĩinĩ wa maguta na ĩkorwo nĩ ĩretha sources ingĩ cia maguta atĩ gũtirĩ sector ya ũrĩmi kana ya uchumi ĩkũrũgama nĩ ũndũ wa maguta. Tondũ maguta mangĩthiĩ igũrũ tũkũgĩa nginya bei ya irio ĩgũthiĩ igũrũ na ngarama ya mũtũrĩre nĩ kwambatĩra. Kĩoguo no njũrie rais witũ na cabinet Etande amenye kana twina reserve maguta mangĩũka makashon andũ aitũ nĩgetha tũgĩe na adequate supply ya maguta. Cienderio iria nini ciahota kũrehe betũrũ kũrakorwo na mũhatĩkano mũnene kuona gũtirĩ mũndũ ũtarenda maguta na matiraigania andũ othe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mahungurĩte matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado na Nakuru makĩhũrĩra ndebe mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno William Ruto. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua marahinyĩrĩria mũingĩ ũkanyita Ruto mbaru makiuga nowe mũtongoria ũrĩa ũngĩtongoria bũrũri na njĩra nginyanĩru na oho ethe kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra Akenya. We want the public servants who authorized money to be used, taxpayers' money, to fund an illegal process. We want those civil servants to be held personally responsible. Ilizamisha hii kitu inaitwa BBI. Semeni BBI, rest in peace. Walituambia ati tutameza BBI kama kwingine. BBI imekufa. Rais wetu ukuwe muungwana kama Rais Mwai Kibaki, umalize uende nyumbani pole pole. Tunataka kwamba kuhakikisha kwamba rais wetu ni William Samoei Ruto, gavana wetu ni Katole Metito. Hapa kwa Senate tumeshamaliza. Mimi naomba hivi tukuwe na amani. Mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ wamũrani ũkarũmĩrĩra mawatho mothe ma kũramata ciama cia ũteti na mwerekera ũrĩa ũrarutirwo nĩ wobici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti. Ciama nyingĩ cikambĩrĩria wamũrani kiumia gĩũkĩte na ciagĩrĩire gũkorwo cirĩkĩtie nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ. It is good to again acknowledge the enormous amount of work, focus and vision that has been given to us or shown to us by His Excellency the President of the Republic of Kenya, who is also our party leader. We want to thank him for that leadership, that we now have a document that brings together over 27 parties, and that also makes it easier for us in Azimio to continue now with a secretariat to ensure that we have our campaign rallies that will involve all the 27 parties. And as part of it also, there are the other timelines that we must meet as a party, including the ensuring that we are prepared for the nominations. We are aware of the dates that we are being given from time to time by the Registrar of Political Parties. Na rĩu twambe twĩkĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria NTSA kwerũhĩria atungati a ngari cia ũkui wa mũingĩ gĩthomo kĩa ũgitĩri barabara-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tũhũrĩre thimũ 0723 032 522 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust.